Wake wa mũcemanio kwanĩrĩra atĩ nĩ agakorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Nairobi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete. Mimi nasimama kuwa gavana wa Nairobi City County ili niwatumikie kama gavana wenu, na nawaomba watu wa Wiper tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja. Igũrũ rĩa ajumbe a kĩama kĩa Wiper kuma mĩena ĩtiganĩte kũiguithania atĩ Kalonzo Musyoka nĩwe ũkahũranĩra gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Oho nĩmamũhete rũtha rwa gũthondeka ngwatanĩro cia kĩũteti na atongoria a ciama ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo gĩa Kasarani, njĩtagwo Kate Muthoni. Wega muno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũnini wa President William Ruto nĩ orĩtie aikari a gĩcigo kĩa Rift Valley gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnene cinyitĩte thing'a. Agĩtongoria kana atongoria arĩa mararĩ hamwe nake me mwena wa Njoro na Ikuru nĩ morĩtie aikari gũgaikiria kura UDA kuma MCA nginyagia ya President. Karo Kinyugo Maura nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kambĩini cia UDA cituĩkanĩirie matũũra ma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, gũkũ mũnini wa President William Ruto akiuga muoroto wa ũtongoria wa UDA nĩ kũiga thayũ na kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Kenya kũhĩtũkĩra ũheani wa mawĩra na ũkũria wa wonjoria. Mimi nawaambia vile tulipanga na tukaweka mkataba hapa Nakuru, hatutaki tena tupiganishwe na siasa. Sisi tuko na vita ya kutosha na mambo ya umaskini na kupanga ajira ya hawa vijana. Ambunge Aisha Jumwa, Gathoni wa Mucoba, Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wa na seneta wa Naikuru Susan Kihika nĩ amwe a atongoria arĩa maumagarĩtie Ruto gũkũ makĩũria aikari gũgaikia kura ya UDA kuma gĩturwa kĩa MCA o nginyagia gĩa president gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Wangapi wameamua tutaingiza William Ruto akuwe rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya? Watu wangapi wamesema viti zote tutachagua kwa tikiti ya chama chetu cha UDA? Harambee! Kusema miaka 10 yetu, miaka 10 yake. Mumepindua? Bado mumesimamia hapo? Mumesema 10 ya Ruto? Hebu nione ni wangapi wanasema Ruto tosha. Tunataka leo tuambie chama cha UDA ni chama cha amani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tutaweka amani. Wananchi wa Mauche, mwaka unaokuja wa 2022, chama mnashikilia gani? Na president na yeye mnashikilia nani? Na governor wa kaunti ya Nakuru mnashikilia nani? UDA! Kazi ni kazi! Atongoria aya mateterithĩtie atĩ karĩko ka mĩaka 10 ya ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta na ĩngĩ 10 ya William Ruto no nginya merutanĩrie gũgakinyanĩria. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Teknolojia na taaluma zile zingine. Nĩ wega mũno Karo Kinyugo Mwaura. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ aratanywo gũtabania icera rĩa thikũ 2 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ. Ikundi iria inyitaga mbaru Raila Odinga thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ ciugĩte atĩ nĩ imũnyoteire, agĩtanywo gũcemania na athuri a kĩama, ikundi cia andũ ethĩ, onjoria na athomi. Martin Mũnene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ icera rĩkĩrĩte arũmĩrĩri a Raila Odinga ũrugarĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, makiuga nĩ marakena kuona rĩu mũgarũ na mĩaka ya tene no mahote kuonania wendo wao matarĩ na guoya. Ta ũyũ ũgemetie ngari yake na mĩcoro na maandĩko ma kuonania gĩkĩro gĩake gĩa kũnyita Odinga mbaru. Atongoria a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ makiuga maratanya agacemania na ikundi cia athuri a kĩama, atongoria a andũ ethĩ hamwe na ikundi cia ahũri biacara honge-inĩ ngũrani. Ikundi ici ciothe igacemania na Prime Minister na igakorwo cikĩmwĩra ũrĩa tũrenda, no tũhana ta andũ a Nyĩrĩ nĩ tũĩ maũndũ marĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno, maũndũ megiĩ gĩthomo, maũndũ megiĩ ũrĩmi na maũndũ megiĩ biacara. Thutha ũcio nĩ agakorwo na mĩcemanio ya mũingĩ matũũra matiganĩte ma kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ tũgũgakorwo gũkũ Nyĩrĩ taũni, nĩ atanyĩtwo gũgakorwo Othaya, no toguo ndauga mĩbango ti mĩrĩkĩrĩre. Ti mĩrĩkĩrĩru, kũngĩkahoteka nĩ agathiĩ Mathĩra, Karatina na nĩ agathiĩ Mũkũrũ-inĩ. Gavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi ũrĩa ũtanyĩtwo gũgakorwo hamwe na Raila Odinga akiuga mendekithia ma aikari nĩ megwĩkĩrĩrwo makĩria. Ũhoro wa gũ support biacara iria nini iria twĩtaga micro and small, ti gũci support na maslogan na mĩario, meaningful support gũtigĩrĩra nĩ marona mbia, nĩ marona technology, nĩ marakinyĩra thoko, kambuni ciao nĩ irakũra. Naguo mũingĩ na mũno arĩa maramũnyita mbaru makiuga mena matanya mao icera-inĩ rĩrĩ. Nĩ twetereire Raila Amolo Odinga tondũ nĩ tũĩ maũndũ make, nĩ mũndũ ũngĩũka gũtwĩra atĩ nĩ gũkorwo na continuity na ũrĩa tũraikarĩte twĩna President Uhuru wa Muigai wa Kenyatta gũthiĩ na mbere kwĩna thayũ nĩgetha environment ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrutĩra wĩra ndĩgakorwo ĩkĩgagagio. Mũrĩmi akorwo nĩ kahũa-inĩ gũtirĩ kwagĩa na njĩra njega ya mũrĩmi gũkorwo akĩheo mbeca njega pa kiro, koguo nĩ kĩndũ kĩa mbere tũgũkorwo tũkĩra atongoria aitũ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ atĩ nĩ mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩgĩsupportwo na mbeca iria maheagwo. Ihinda rĩrĩ andũ nĩ mamwetereire mũno, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ okaga akahana tarĩ oka ehithĩte ũguo tondũ ndakoretwo anyitĩtwo mbaru na njĩra njega. O kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũnyite mbaru wega na nĩ mwĩtĩkĩrĩku na andũ nĩ mamwetereire. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa kaunti ya Nyeri Rahab Mukami akĩũria atongoria na mũingĩ wa Nyeri kũiga thayũ na gwĩthema gũtumũra ngũĩ iria ikoretwo ikiumĩra mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti kaunti-inĩ ĩyo. Mutige gwitikira gukorwo tukorwo na mbara tuonekage Nyeri nĩ ithuĩ tũrũaga. Mamwe ma marĩa aikari a Nyeri marauga mangĩenda makorwo magĩkĩrĩrwo mũno nĩ ũhoro wa mawĩra, ũhoro wa wonjoria na ũhoro wa thayũ icera-inĩ rĩa Right Honorable Raila Odinga kaunti-inĩ ĩno kuma mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Wega mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti yaku, na nĩ icera rĩa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga rĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa gatano kũu mwena ũcio wa kaunti ya Nyeri. Ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo John Gatonye Gathura nĩcio tũkũheo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Ann Ngige wa Nyamũ. Ũyũ nĩ mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard kana kambuni ya Standard ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekire ũtetwo na kũrĩa mwena wa Kĩhoto na ũigĩtwo kũrĩa Naivasha mocarĩ. Na tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, twambe tũikĩrie.